Mucemanio uyu wa muingi wa matura matiganite wa ndini ya Wangũ tabanĩirio mwena wa Kirogo, mũmbunge Ndindi Nyoro akihe kanya andũ kwĩiturũra na kuheana mawoni ma tabarĩra iria mangĩenda kwamba kũhingĩrio na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matura. Na tũka nĩguo mũtwĩre tũngĩenda ithuĩ matũra-inĩ maitũ wambĩrĩrie wĩra ũyũ, warĩkia ũyũ ũcokerere ũyũ ũngĩ, nĩ tondũ mbeca no ciremwo nĩ gwĩka maũndũ mothe marĩa tũrenda mwaka ũyũ. Koguo nĩ inyuĩ mũgũtwĩra ana niho tũngĩenda mũrore. Athuri, atumia, anake na airĩtu ũmwe kwa ũmwe akĩiturũra na kwendekithia marĩa mangĩenda kũhingĩrio ta gũthondekerwo gwa barabara cia matũra. Naikuria muheshimiwa kono wĩtĩkĩre ũtũgũrĩre kabathi tondũ wĩ mũgũnda kwene mũrĩmo ũrĩa nĩguo hena karedi gwa cukuru no mũrĩmo nĩ mũgũnda hene hau ũngĩtwĩciria muheshimiwa no tũkene. Mũkango tũkwenda a technical institute please. Tutikwenda gĩndũ gĩkwenda atĩ ĩyo ĩ hau ĩapgrade tũrehere a technical institute. Nĩ tũraigua kũndũ kũrĩa kũngĩ ta mathia ta mĩcuki arutwo maingĩhĩte rĩu maratwarwo njinga tu nĩ ũrĩa maingĩhĩte. Ithuĩ twĩna space njiganu barabara-inĩ nĩ accessible, tũrenda a technical institute. Wagi wa maĩ ma kũnyua na ma kũrĩma matũra-inĩ mamwe onaguo kĩoneka gũthĩnia andũ arĩa maugĩte nĩ meharĩirie gũcoka mĩgũnda mangĩheo maĩ, angĩ makiuga nĩ marĩmaga no therũ igathũkangia magetha mao. Ũrĩa biũ ũratũhanĩtie mũno no gatũthĩnia nĩ ũhoro wa maĩ ma kũnyua. Wathiĩ mũrĩmo wa Gĩtũi nduka-inĩ kwĩna maĩ, no rĩu itũra rĩu ritũ ũthiĩte kinya Gĩtũi primary ũthiĩ kinya na kũu Gatherũ maĩ producer irio nyingĩ mũno, thousands and thousands of bags ya mbembe na mboco, no ũmũthĩ ndathiũrũrũka itũra rĩu tũtingĩũria ngonia 5 na cia mbembe, tũtingĩũria ngonia 5 cia mboco, kĩndũ gĩtagwo therũ. Ona arĩa maumĩte matũra marĩa matarĩ makinyĩrwo nĩ thitima no meyarĩtie makĩhoya thirikari gũtigĩrĩra itĩna rĩrĩ nĩ ciatambio. Arabu rĩ kĩrĩko nĩ thire mwesh ena transformer ya Kĩũmũ ĩyo no nginya gwete kaũndũ tondũ no twetereire nginya ũmũthĩ. Nĩ tũracũthĩrĩria ũira wa ma ĩrĩa ĩtagwo ma. Mũtumia wothe wĩ haha kana mũciari wothe wĩ haha ndigwĩciria kwĩ mũciĩ ũtarĩ na kĩrĩro ya ciana citũ. Ciana citũ nĩ ciũrĩire njohi-inĩ seriously. Ciana citũ nĩ ciũrĩire bangi-inĩ seriously. Gũtarĩ na itherũ na gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ na kĩrĩro ndũkahenio nĩ mũndũ. Nĩguo kana tiguo andũ aitũ. Ndindi Nyoro augĩte maya mothe mendekithĩtio nĩ mũingĩ gũtigĩrĩra maingĩ mamo nĩ mahinga. Amwe merĩte no egũthiĩ na mbere kũhũthĩra kĩgĩna kĩa NG-CDF ũrĩa kwagĩrĩire. Mweri wa February ũtanathiĩ mũno no gũka baratha, mũtikanogage tondũ baratha cia maendeleo nĩ njega, tondũ kuma ha maĩ gũka Bahanon, gũka Mũkango, gũka Karure, gũthiĩ Gathĩnja, gũthiĩ Koimbĩ na gũthiĩ tũnyitane na nyoka barabara ĩyo tũigĩrĩre karami kerũ igũrũ kuma ha maĩ gũthiĩ nginya Kangema. Na wĩra ũcio rĩu ti ciĩranĩro, hau nĩ tũrĩkĩtie. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ mũingĩ no ũgĩte na kanya ga gũthura arĩa marĩrũgamagĩrĩra tabarĩra ciao matũra-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.